Kiria gutura muoyo rita ringi no horo cio ngamutira muno Gathoni na ngaigua uhoro cio uri wa bata muno muturire-ini wakwa na nie ni nguraga ndaraga muoyo nditaga kira itari na ndiitangaga ni undu wa kiria njagite ndaraga muoyo muoyo cio Ngai atuma tungie ni unjiganite tondu kiria itari ndi muoyo no ngie no ingithii uriku-ini wa mbirira hau niho ndakinyania na kugia ona no ho ndakinyania na kwaga wathi ukiri-ini na kuoguo andu ha guthi ukiri-ini kabandure ng'ang'anage kiria itari ni ngona na no turagitungata Ngai kuria kanitha-ini witu wa JCM na tukamugatha muno ni tondu ni Ngai mwega na ni atuhete mweke wa gukorwo tukimutungata na umuthi muthenya wa Tuesday niguo tufundithagia new believers etikia eru we have a school of ministry and ma graduateaga makamenya Biblia ntumatwara rugendo rwa Biblia tukamatwara kumenya the definition of Christianity and being in Jesus Christ na tukama define who is Jesus Christ tukumathomithia mundu ngenda kumenya kirira kia Ngai kwambiria thaa 10 na tukona school of ministry nginya thinacara na Ngai witu na twikite maundu mega na muthenya wa umuthi Ngai akireka twarahuke nigetha tuthie na mbere na gutungatira Ngai na tutungatire andu ake na rucini rwa umuthi Gathoni kuma muthenya wa ira ne turari uhoro wa a change of mindset na Gathoni ndiramenya kana ne thimu ino yakwa Mwaura wa Upendo ni aranjirire twaria mutungatiri uria turethaga muthenya wa ira uria twari nake kuria kwanyu mathiko-ini na aikodi na hetia nderiwe mutungatiri ucio etagwo Reverend Lea Ndegwa wa kuria Komothai andu a Komothai mundu kuona Reverend Lea Ndegwa wa kanitha wa PCA ndaigua makiwa kiratina ageithio na erwo Bishop Ben ni akenire ni tondu wa gututia na makiria gutungata hamwe mathiko-ini maria twari kuria gwa Gathoni kuria gugwitwo Marwa mutumia ucio na ni njui rwimbo rwake ni ukurwetha tondu ndatwirire ni inite ati gacagathi ni gakuire gacagathi rwimbo rwake atwirire ati gacagathi ni gakuire Reverend Lea Ndegwa wa kanitha wa PCA kuria Komothai na rucini rwa umuthi Gathoni when we are speaking about the change of mindset nigora tuthome ibuku ria Filipi 4 tukwambiria muhari wa gatandatu Philippians chapter 6 Filipi 4 Filipi tukwambiria muhari wa gatandatu ni tondu maundu maya ari no nginya in life ukinye handu ucenjie meciria nie ni ngugatiriri thiini wa thi gutiri mundu mwega na gutiri mundu muru it is just a matter of mindset change or a change of mindset ugakinya handu ukauga atiriri na riu ni ngucenjia meciria makwa warora miaka yaku ukarora haria kinyire ri ukoiga riu ta muthuri ri ni ndatua matua ma gutiga urebi ni ndatua matua ma gutiga waganu I want to serve the family I want to serve God the same maisha-ini makuri ona andu amwe Gathoni managia indo ri ni aria manakinya handu magaika a change of mindset makoiga and now from today nigutuika mundu na mwiciririe tofauti na ngwambiriria biashara no I want to change my mindset oguo noguo ona Kristiano ni na maundu maria twikaga mabataire mundu akinya handu igatiriri na riu ni ndacenjia meciria gucenjia meciria ti gukiga gucenjia meciria ni adjusting ni ku adjust into a new level and for you to go to a new level you should and you must have a change of your mindset tatuthomera Philippines twambirie muhari wa 6 kuoguo tigaga igwitanga ni undu no riku no mahoya-ini manyu mothe hoyaga Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho mundu uyu gwitwo Paulo akiandikira Afilipi ri amerire atiriri riu cenjiai mwiciririe wanyu na kuoguo kuma umuthi
ajiai gutiga gwitanga tondu mbere ni muretangaga riu tigai gwitanga mucoke mumenye Ngai uria menyithagio mabataro manyu na inyuothe mumuhoye kiria murenda na mumuthaithage korwo tene mutiramuthaithaga riu muthaithage ihingo ciothe acoke mwambiririe kumucokeria ngatho. It means Paulo akorire andu matoi gucokia ngatho, Paulo akorire andu matoi kumuthaitha na matoi kumuhoya. Riria mafundithirie ri amafundithirie magie na mwiciririe wa mwanya. You get a new mindset. You see, na nikio mwari wa mugwanja aramera atia naguo thayo wa Ngai uria utangimenyekania andu uria utari ni urikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thini wa Kristo Jesu. Gucenjia meciria ta mundu ni kurehagira mundu number 1 ni kumurehagira thayo. When you change your mindset upon things taru kuno kokwo mundu hinyiririo ni urata he mundu hinyiririo ni andu mari ndugu he mundu hinyiririo ni kiundu marutithanagia biashara na mundu no nducio no wakuimire thayo. Change that mindset. Cenjia mwicirio ucio na wone even if ugutigwo we wika you can still do it. Change your mindset. Muhari wa kana na kemera atiriri ngirikia ariu na ari aithe witu ngumwira ati mwiciragie maundu maria mega na maria mangigathiririo maundu maria mama matiku ma kihoto matheru ma kwendeka ona magitio. Riria Paulo amarorire ri amerire atiriri ningurikio horo uyu no ningwenda kumucenjia meciria mutuike andu mena mwiciririe wa mwanya kogwo kuma umuthi akimera atiriri mwiciragiei. That is a change of mindset. Akenja kumagarura mwiciririe wao akimera atiriri ngirikia ari na ariu aithe witu ngumwira mwiciragie maundu maria mega andu aya na ukorwo akorie mategwiciria maundu maria mega akimera mwiciragie maundu maria mega na mangigathiririo angikorwo gathoni at my age Bishop Benda geria maundu mangigathiririo no nginya njenjie mwiciririe wakwa akimwira atiriri na maundu maria mukwanja kwaria kuma umuthi ikwaria maundu mama ni tondu maundu mama gutiri hindi maga prove wrong. Truth is always truth. Agitoka kimera atiriri mucoke mutuike andu akihoto be justified people na matheru maundu maria makwendeka ageragia kumacenjia mwiciriri wa ateme tigai gwiciragia ta andu athi tigai gwiciragia ta andu riri tigai gwiciragia ta andu matari mbugwiro tigai gwiciragia ta andu akigu niguo Paulo ageragia kumera mucenjie mwiciriri wanyu tondu amenyire a Filipi nigetha makinyanire na nigetha mathie haria mabatie guthie no macenjirie mwiciririe. They should change their mind. Wanyita makero ata mwari wake na turiki ikagai maundu maria mwerutire na mukiamukira kuma kuri nie na njira ya ciugo o hamwe na ciiko ciakwa na ke Ngai uria utuheaga thayo ni arikoragwo hamwe na inyui akimera atiriri ndokari ni kuri maundu ndamurutire inyui riu akenja kumera atiriri ikagai maundu maria mwerutire na mukiamukira kuri kuma kuri nie ugo Paulo endaga gutiga andu a Filipi mahana kiundu kimenyete maundu tondu gucenjia mwiciririe ni kumenya maundu. And let me tell you gathoni hindi ya mundu agacenjia mwiciririe wake when you'll change your mindset that is when you'll begin to see how great you are how capable you are your capacity ni ukame identify hindi yo na kuria ungithie ri ni ugakuona no ungitura na mwiciririe wa nguku nduri hindi ukomboka andu ni majie gwetha mindset ya nderi angikorwo wendo waku ni guthi na iguru no angikorwo wendo waku no guikara thi we ikara na mwiciririe wa nguku ni ukahurio ne nderi igacenjia mindset. Nitaucokeria ngatho mwathani na nitwagukumia muno Ngai witu twaguthaitha rucini rwa umuthi tuyohoti wa gucenjia mwiciririe witu toria Paulo aragiria Filipi akimera meciragie maundu mama makihoto ona maria mangitiika ni tondu mundu aria maundu matiku ni gutiwa tiagwo mundu aria ciugo ihotomu ni kwaga agagirwo gitio na akagakene mbere ya maitho ma andu ona maitho maku. Ngai tuteithie na twacenjia mwiciririe witu urotuteithia andu aya makiumagara rucini rwa umuthi ni ndamahoera thayo ndamahoera kuona ndamahoera kuhona ndamahoera utonga ndamahoera gitio na riri uria utamenyeka uria utarie andu aya marathikiriria matue thumbe cieriri micini yao kanithaini paraparaini ona thiini wa bururi witu in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen and amen. Na nigatho Bishop Ben na wakorona ni thiini wa tafarira ya kwigagura kiroho stesi asante na gutia moko-ini ma mwaura thome mohoro thutho cio timarahuka kiengei na gatonyi gitau gathoni waku ni have a good day good morning.